Arimi aya kuma kaunti ya Nyeri magomanite guku kwaririria maundu makoniĩ urimi wa kahua na muno mogaruruku maria matanyitwo gucokia riri wa urimi uyu. Muikarĩri gĩtĩ wa kamiti iria iratongoria mogaruruku maya Professor Joseph Keya ni atarĩirie uria arimi mekugunĩka wona mogaruruku matabanio. Undu hena policy turathondekire njeru iria gukorwo mutaratara uria gukorwo ugitwarithia kahua na njira iria yagĩrĩire tondu twitwakorwo mutaratara toyu na tondu ni mutaratara mweru kiwatho ni twagĩrĩirwo guthi twarie na arimi nigetha matwire mawoni mao. Minister wa kigena kaunti ya Nyeri uria ni mumemba wa kamiti no akiuria arimi kugia na wetereri kuona bilioni 3 iria ciaranĩirwo ni President Uhuru Kenyatta cia mogaruruku ni igateithia kugarura urimi uyu. Maundu meri ni mutarahotorara muno thiini wa kamiti ino. Mbeca icio kagani atia. Wakeri mbeca icio igacokiete tondu tikunengerwo maranengerwo mahuthire. Ni magĩrĩirwo ni gucokia na faida wa 3% kana gaturumo 3 thiini wa igana. Nigetha tutiganine mbeca icio koguo no mahage na mutaratara wagĩrĩire. Arimi mwena wao maugĩte kĩrĩa kĩramathĩnia mũno ni thogora wa magetha mao. Ni kurora nigetha mũrĩmi ũyũ wa thĩ mũno ahote kumĩria kahua kaingĩ akorwo akĩrorwo na njĩra ciothe na mbeca ciake itigage kũigwo mũno. License ikorwo ĩrĩ ĩmwe kana ya milling kana ya pulping ciothe nginya cia nursery ikorwo ĩrĩ ĩmwe. Na nituonete umithio munene muno hari undu ucio wa gwikonyorera kahua tondu riria riothe kahua gagiuka twakonyora kagithie thoko ithuĩ tukoragwo tuwi exactly kira turatwara thoko ako ni grading ikagirwo kuu. Kenya irutaga tani 40,000 cia kahua o mwaka na miaka mithiru riria arimi mayukitie urimi uyu kahua ga Kenya kari makiria matani 100,000 o mwaka. Ataramu a urimi wa kahua makauga atĩ gĩthomo gĩkĩ marahe arimi na kuoya mawoni maya maroya ni mekugarura uhoro wa biashara ya kahua kwa hinda rĩa mĩaka 3 na kahua kahota gucoka uria kari tene uteithio kuri mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Muoroto TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.